muthuri uyu mwene iruga riri riria magire guka ekire atia mutungatiri akira ngombo yake atiriri tauma narua uthie njira-ini cia itura 1 tauga 1 irio ici nduge gutire iraitwo Ada manyitaga revelation Sophie ne manyite reu irio ici nduge citigoitwo irio ici nduge citiguteo irio ici nduge citikwendio Ngai agwetorege guka no egwetha murei eno nĩ nyongo ya Ngai tengorire rene ithabu rĩake rĩtiagaga nja kũnyitĩra nĩnyitagĩra ũkwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria nĩatĩ ũreka good gũtirĩ ũngĩmũria agwĩte mũtumia ũyũ ng'athie Ngai agwĩte mĩeri matatũ ng'athie ndegũkũraga ndegũtindanĩra nawe ekuoya ũngĩ praise team nĩ ndĩmwendete mũno no reke ndĩmwĩre kiugo Sophie na Jane mũngĩririka ndatũire ndĩmwĩraga twĩ Simba Ngai no arute mũmaraya kĩrabu ainage haha ainage haha ũngĩona ta ũrateithia Ngai ũigue nĩ ũgũikara thĩ thayũ wa Kristo horera no Ngai no arute mũmaraya harĩa ainage haha Ngai no arehe Sarafina gũkũ ainage worship amen Ngai no arehe Michael haha ahũrage gita God can do anything na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria irio iria arugĩte gũtirĩ igũteo irathimo iria Ngai arekereirie cia kanitha wacirega maniko nĩ warebi nĩ ikoneo ndũrĩrĩ nĩ ikoneano nĩ ikoneo atumia ndũrĩrĩ nĩ cigũthiĩ hayayayayaya nĩ cigũthiĩ hayayayayaya nĩ cigũthiĩ nĩ ithiaga atĩa mũndũ angiumona kũu na thaa icio na mũrebi atũgũge ũguo me egũko Africana na igũra mũndũ ũranyuire 300 iyo handũ taũni aranyuire matatũ matatũ 300 mathate mũndũ aranyua 330 arandĩkwo rekondi Ngai no akore mũndũ tocio akĩnyua mwĩre gũthuka priesthood umagũrĩre gĩskirini kĩrĩa kĩ harĩa mbere wona ingĩra ũguo rie aha bishop okay matiendaga mũno mũga ndĩrenda kũmũgũrĩra kĩnyamũ ndonete hĩndĩ yake cau kiumaga atĩa twĩte mascot 1.2 ingĩandĩka arĩ kũu na nĩ ngũthiĩ nĩ mamũkinyagĩra ũka tuũrathimwo ũka tũkũhe kĩrathimo agucagia ũguo agĩkinya haha rĩ mũtungatĩri mũrĩithi ũcio nĩekĩrire nguo ehumbire nguo gĩthii no kana maĩ ma irathimo okana maĩ mũrevi haha na mũrevi ũyũ kwanja nĩaraheana disclaimer na mũtikajikarie arenda rathimo narua ũyũ aikũrũkia mũhe ndathimi ndũkĩmũrathime Ngai mwene hinya wothe mũmũtĩria kĩndũ na kĩngĩ arorathima mũthamaki mbura ĩromuragĩra mũthĩnjĩri arore kĩndũ na kĩngĩ haya mũrevi rĩ auma he mũihũgu nĩ maĩ ma baraka naguo ayogoga retwaria ũcio nĩ athiĩ athi naki kĩrathimo kĩu kiuma kĩa gitu na hĩndĩ ya kĩrathimo naguo kanitha ũkũroretie mokoko haha athi na kĩrathimo kĩa tondũ nyongo ya Ngai ndĩkaga mũteng'ũri wemenyerere gĩaku gĩtigathiĩ praise team wemenyerere kĩanyu gĩtigathiĩ kĩrĩa gĩakuromia gĩtigathiĩ na mũndũ oh yes inyuĩ mũrenda kũhunjia new ministers evangelists rutai wĩra piũ kirĩrĩriai gĩtigathiĩ na mũndũ oh Jesus Ngai Jesũ augire mwarega gũtungata mahiga momũ ta maya mahiga momũ Ngai ena hinya wa kuga magarũrũke matuĩke rũciaro rwa Ibrahimu mamũinagĩre Ngai imagine ihiga arĩgarũre rĩtuĩke rũciaro rwa Ibrahimu na ti ũndũ mũritũ angĩkorwo nĩtwĩka grafting ya mũtĩ wa gĩthaka na wa mũgũnda ĩgaciarithanio tũkagĩa na mũkondo wa mũciarithanio Ngai no aciarithanie ihiga na Ibrahimu na rĩmũtungate ihiga koguo tũgecirie nĩ Ngai wĩkaga bĩba
Betty Bayo augire nie ndikubataire nie ndiva augire ate Betty Bayo Ifeva gwekaga gerga gukuinira no ni feva owete nigetha jetereke we no wote utare na nie no nie ndingehota muthenyo mwaitare nawe igwa God can do without you. Look at yourself. Urashira mbere yaku guciare toigana tarorora we muthaka mbere yaku gukite thaka cigana na nyoko na nyarari na cimberera ine riu na mwe nyoko nia nyoko ni mundu rume muthaka utire mundu rume muthaka toka mundu rume nyoko muki ni nyarari nyoko taisi cimberera nyoko teno eno nyoko taisi cimberera eno agigaciarwo nyarari taisi na Ngai ario Ngai gutire ndari acenjia ndari shifti ndari rivu ndari stress tongania ni arakuire ona mukiguithania mathiko-ini akoragwo ario Ngai. You don't do him any favor. No urareka gucarie tondu we wiu. Who are you? Who do you think you are? Who lets the dogs out? Who? And God is unbreakable. Bagesi urecira guciare toigana mbere yaku mena thenya na ndonyi makai na sahi wako mvunguni ucoke tuage tari Ngai vikaga fifa lazima rekei tucarie Ngai uyu tucarie Ngai uyu tainoka nyumba yaku irore ciana ciaku one utugi wake na kuhete ciana ndungimutungata teno uthaithirwo riria urendwo ugaga ni mwana gwikaga atia mwana kutorete anga mwana Sunday IG is a holy day, appointment with your maker. Na tija ya hado ti TV ine ti radio ine in his house iruga ine yake na dirauga priesthood ando amara tuona TV ine mutigecira tene campaign moka priesthood no ni the bishop of the whole world. Go to the house of the Lord. Nyumba yoyote itanishwayo na jina la Bwana. Amen. Tedithia kanitha. Andu mahengitwo ni Ngai makora kanitha. Nginya andu matoire mariragira kigongoni ne ndiraiguire makiuga ni macoka gikuyu. Andu mariragira kigongoni ni mainaga makarira Ngai. Makiugaga guo mumuhunjagia teguo ndemo ndungi. Maraugire ni macoka gikuyu. Andu mararuma andu mana kuroma intercessor goko marumaga Ngai every day Facebook. Tithina munene no kuhingwo. No ndamuthaitha ikarai kwa Ngai cariai Ngai. Andu makinyaga haria Jeremia akinyire akira Ngai no ahenirie. Andu acio mararuma Ngai na maria kanitha ndingimakua uru ona ndingimaruma ona ndingimakoma no ndimahoire Ngai mamenye matiahenirio. Ni handu hanini tu marorete Ngai makamurakarira no Biblia yugaga atiriri kugwatwo ni kirumi ni ukahengwo ni nie tondu muthenya uria Johana ahengirwo ni Kristo no guo arengirwo kiongo tukahengwo ni Ngai ona agaguka narua tondu hau aikaragira na wenda gucoka kuria gucoka coka Jaruo coka Mathai coka kuria gucoka no iruga ria Ngai ritigutira irio itiraitwo ucoke Gikuyu ucoke Mathai-ini Irio itiraitwo ucoke kirabu othieko weke atia uthi ikundi itarenjetekereku ujoini Alisababu ujoini Ngoma iruga ritirate. Oh Jesus. Na ndirauga renge ino ni nyongo ya Ngai muteng'ori rĩrĩ yabu rĩake rĩtiagaga nja kũnyitĩra nĩnyitagĩra okwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria nĩatũreka atĩ nĩ nyũngũ yao mwene nĩ nyũngũ yao ya Ngai no hagĩrĩte ni Ngai ecure ya Ngai. No. Are you expecting ecure yao? Je, ni ecure nginya niĩ mwene ndingĩrũgamia Ngai. I am your bishop no ndingĩrũgamia Ngai. Niĩ ona mũthĩ ingĩaga gũka njuge nĩ ndauma kanitha ona ingĩ backslide niĩ na nyandĩkwo magathĩti-inĩ mothe
Ngai angetigwo tiganie popu githa ndarari sainire muthenya ungi ithatire popu erega kuri saini kanitha agathorokio gethira ukirogama is an individual no haria muritwo gaitiri muguto kwa baba mutheru padini iyo nobody can stop God ndirauga rege oru anyu muranyita stop no one can stop rege ndinauga rege ndauga no one can stop nade gogoca Ngai pastor sa Ngai ni arutete kanitha cianda-inĩ ciakwa kwende kanitha wa priesthood warĩ niĩ atĩ ingĩthiĩ rũraya ngakora andũ 10 ndathi wiki 2-3 ngakora kanitha nuthu rĩu ngenete tondũ ona ingĩthi mũkorwo mũiyũire gũkũ tondũ mwamenyire Ngai wanyu. Oh yes. Ngai wanyu ndetagwo James Jesse Getahi Maina Dorcas etagwo Jehova Ngai munene wa ita. With or without me, be in the house of the Lord. Amen. With or without pastors, be in the house of your father. Be in your father's business. Come on, I say, be in your father's business. Okay, God, the America, be in your father's Business. okay, God, the Iratani, be in your father's Business. Thena gotire mundu tangihingicwo na ndukeira we mugi kwi Ngai muthenya mutathire handu America na kadengicitagwa mwatha thigari cia America gotikoragwo road block tagukwa tiborithi rarugamia handu tecigwikire akobroka no nyuite njohi nego kurumirira makurumagirira mangiona ngari ikiyumba yumba kana ogitaganiria raini igire magakuhurira tawa thutha magakurugamia rĩu muthigari umwe nĩ erutĩte gũkaga handũ Kenyans mathiaga akapaki ngari nja ya kĩrabu akamamonita magĩthi kĩoro na makiuma ona kana he mũndũ ũratũgũga akamũmaka rĩo rĩingĩra ngari agakũrũmĩrĩra nginya hakuhĩ haku nĩgetha arĩ ona ta ũratũgũga kana handũ angĩkũrũgamĩrie tu agũthime tondũ nĩ agũkũroreire kĩrabu rĩu mũthenya ũmwe kanda ĩmwe ĩkĩrwo nĩ Kenyans atĩrĩrĩ we ndũkanyue njohi no mũthigari roikaire harĩa ũmũhenie we riumaga ũgathi kĩoro no gathuguma kũunja ngari-inĩ akĩonaga nĩgetha no ĩmũrĩu kande ĩyo yaumaga ũguo ĩgathi gathugumĩra ngari kũgũrũ na ĩkarora mũthigari ũcio makarorana akamwĩra amen amen acoka kĩrabu aikara ndagĩka 10 akauma akona mũthigari hau amen agĩcoka akiuma atũgũgĩte biũ ũguo akĩhingũra ngari cui akĩingĩra thimũ rĩu onake akĩrurumia agĩkũra arĩa mekũrĩa manyuĩte magethamba nayo ngũkũra ũguo mũthigari agĩkũrania nake nĩgetha akamũrũgamĩria na hau mbere ya mũthime kũmũkinyĩra ũguo aya angĩ arĩa biothe makiuma makĩinũka agĩthiĩ akĩrũgamia ũrĩa akĩmwĩra men come out akĩruta akobro you are very drunk kamũria who told you I'm drunk kĩmwĩra githĩ ndiakuona harĩa nginya ndũretwara kamũria are you okay come on man I saw you with my eyes mundu acaragirwo na coka thi ukirwo gere karaini kau uguo kana ni ukwegega ucararwo karaini arakagera ta gutha kiroro gamana kogoro ko mwakiumira even for an hour ndari hando kirutiro akobro konungira ndiri kindu kimura and why I don't know are you a ghost kimura no I was just a decoy ni nyuma decoy gwetu ade muriu akimura the drunkard are home now tondu wirutete oru muno goka gutuhe kirabu-ini no guo tuguo kwagiriire wagiro tweterere bara koguo nduri muge gutukira gutire mundu muge kuri ari angi guku ukijifanya jeuri unagojewa mahali ukijifanya jeuri kira ngombo yake atia Taumana rua uthie njira-ini cia itura iria njarie ona iria njeke ukarehe ngia tarai hanini athuri aria ngugwetete haha ni athuri agitio na atumia etiguo na tondu ni mehe mihango ni ndirahikire ndahikania ri anu angaru ya ndangioneka okerore soda itikaiywo tondu ni araigire wira ciarende ena order iratu cia cukuru
Jesu kini arahikanirie Pastor Muriithia na kana kanini Rosemary nä arabanga å hiki wawaiga John nä maraigire mbucĩrĩ atũme na mĩhang'o Richard nĩ arendia mwarĩ wakiri ena cira nĩ egũthiĩ igoti-inĩ na nĩ cira ũngĩmũhe mbeca wa David nĩ araruire ndangĩoneka Salome mwarĩ nĩ aracoka kuma Rũraya matingĩoneka nake Ngai agatigana nacio agĩtĩo acio maretĩtwo na kandi akauga thiĩ ibara rĩu ũndehere ngĩa ndehera ngĩa na ũngĩ ukarehe ngĩa mũthĩni nacio nje nyongo ya Ngai ndĩgateng'ũrwo ndĩkaga mũteng'ũri ndĩkaga rehe cio nje na thĩni na atumumu na itumumu ona ithua mũke na gũkũ thiĩ mũke nacio matauma agĩtĩo tondũ agĩtĩo nĩ marega Mathani erire Betũrũ we nĩwe ihiga rĩako-inĩ heaga tondũ itonga nĩ cia rekei tũcokere hau Mwathani erire Betũrũ we nĩwe ihiga rĩako-inĩ heaga tũgondu gĩa kũrĩa tondũ itonga nĩ ciarega itonga na tondũ nĩ ciarega rĩu thiĩ ũndehere ciregete nĩ kũhũna maregete Ngai nĩ mwĩtĩo tondũ ndiro ciao nĩ njioru irio kabati nĩ njioru nguo marĩrĩ mao mena mĩrengeti na ndube ngari ciao ina maguta na thimũ ina bonga point na credit mena njuĩrĩ thaka na thuti na tai mena ndonyi makaina thenya na hips mena icoka moko na ithori mena makari manene ma USB mena indo cia gwĩtĩĩa nacio mena nyũmba ina front yard na back yard mena mbia cia Uber me Uzia wao ti mũkuũ nĩkĩo ngũmeta makang'athia rĩu gĩthiĩ ũndehere arĩa makiritaga thiĩ ũndehere arĩa manyitagwo guoko ũguo irio ici itigũitwo come on citigũitwo hallelujah citigũitwo na kĩu worshipĩte ũkaga worship Ngai worship kĩndũ kĩngĩ wathakana kĩo nĩ gĩgũkũraga Adamu nĩo aninirwo nĩ Hawa rĩrĩa worshipire Hawa akiuga maya nĩ mahĩndĩ makwa na nyama ciakwa akĩaga worship Ngai Hawa nĩwe wamũragire tindaga oboreta mũkomete tondũ nĩ ũroririo nĩ ũrauhwo mwatinde na boyfriend hau ũkĩrutwo tũthundo nayo kĩmĩhinyaga ciaro kĩgondora ciara cia magũrũ mũkomeire cuka kikoi oboreta mwĩka magũrũ ũguo kĩmũgondora ciara ici nene kwa ũkĩgucagia nawe ũgĩthwagwo matũ ũgekaga ũguo ta kĩũgũ ũguo nĩ mwĩthwa gũtũ ikara ũguo ta kĩũgũ ũguo nĩ mwĩthwa wa gũtũ ĩka magũrũ ũguo zaweria hĩndĩ ĩrĩa kanitha rathi na mbere rĩrĩa andũ marathaitha Ngai hĩndĩ ũrathurutwo tũthundo kũihinya ũguo ũkĩonanagia kũrĩa wĩtũ mama nĩndĩkange natoka nĩndĩ bathi makĩrĩrĩ ngĩtacinĩtwo nĩ mami hĩndĩ tũrathoma Bible Ngai aracaria wa mwabuduo mũndũ ũkĩra mũndũ hold nĩ niĩ ũrenda I am in my father's business ndĩrenda imagine George tarũgamai haha no irimũ haha nja haha ũyũ nĩ ithe wa Jesu na nyina ta imagine me haha mother father brothers and sisters nakauga thiũ mere ona we ndwĩre boyfriend ĩrũgame hau na thundo ciayo ndwĩre girlfriend ĩikarie mwĩthwa wa matũ hau ũmwĩre I am in father's business tuonane ndarĩ Sunday ndingĩoneka nĩ ndongoragia kanitha gwitũ Sunday ndingĩoneka ndĩ mũthuri wa kanitha Sunday ndingĩoneka ndĩ wa ndibora mere manjeterere hau ona kana nĩ athoni mere I am in my father's business. Come on. Amen. Omo nginya thimũ matingĩhoria ũcoka kana mũndũ mwana thimũ guonja na nĩ nĩ yake ĩhũrĩtwo 17 missed calls auma njaga kora nĩ house girl na ũrĩa aramũria nĩ kĩbiriti kĩha akĩnĩ mũthuri to mũthuri waku ndagwĩtĩkĩtie ona ndoĩ nĩ kanitha ũkire rĩu no nginya kũhũrĩra ume haro mwĩkũ kanitha nĩkĩ mũrerwo no ũraria nĩkĩ gũkirĩtwo ũguo nĩkĩ ndĩgwĩta kwĩna eko
toya thimu yo iguru takuhiriria hau arariria no JJ mukekuo sawa sawa githomei ukimura ehio mothe ndari kuo kiume kemura hujire mundu tari na muka kou mura hujire mundu tari na muka kou uma ndakora uinuke riu wakinya haha ndumwire baba I am in my father's business ukihorwo thimu haha wero he mundu ukuire ni ukuriukia put off your phone akoti ora huthira na kiria na bible uri okuire ni ukumenya kwarika uri okire ni ukumenya kwarika be in your father's business agituma na areherwo andu angi aha ngugithia atia nayo ngombo iyo igicoka ikiuga atiri mwathani uria ugire ni wikirwo ni twagira andu ta imagine rau mwathani uyu umire njama agikora ware mavu aria me hau itumumu nacio nje na thini yani ona matire na mubango wa kwara raini maranjiriria irio ndodio gutire raini na mundu haria ri kuri wanjirie na boko na niyo yumerigie ni kuhurana nayo raini agwetire ati ndi wa ndubia anga ndi wa cukari ni kuhurana na kiria kiho yani nginya mwathani akirora murire haria akiuga wow iruga rire ndirarugite rirabatie aya niyo marabatie mwathani ndakuhoya qualify gukorwo iruga-ini riaku ndirenda kuria ni aigana mwaka uyu megwitika iruga-ini oya guoko uge ni nie ndirenda kamera ino yone aria mareteka iruga gite giaku gitikaneo kionje kana mutheni kana mundu ungi ne giaku kiu agithira mbere kiuga atia na no hatigaire handu igua atene tweta cionje na itumumu na ithua no bado ite irio rari saveire ageni akuri aria muthiana nginya kia mathuri thai matino ka bado ite no digaru akemera coka irita rere mugwika uguo riu gutire guthura thieko magomano nake mwathani akira ngombo atiri uma uthie ing'aratwa-ini na ndere-ini cia migunda nimo ing'aratwa niki ne street-ini citagwo ing'aratwa tarau river road macocoro-ini macio manyitanaga kiu ni mang'aratwa mau thie mang'aratwa-ini ma junction-ini mau na ndere-ini cia migunda na igwe ati na ndere-ini mwakora mundu urarunga rutere uraruta wetima ucio mumwite na ing'aratwa-ini ndu aria mugukora na kukungi uringiririe andu matonye haha andu aria mugukora kou mumeraumira mugunda na mutigathi kuruga atumia aria gukora thoko makigura irio ko prepare sapa mere moke mekuria na makue ita andu moke tondu igongora ria Ngai ritigutira akoni uria ciragio rundu wikagira Ngai ndani utige no ugwikwo Ngai agutumana kamae atumane kirigiti atumane Bima Road atumane haha junction atumane mukuru kwa Jenga atumane Githurai atumane 44 atumane Carnival gukugirwa andu na meko yora kuo marutire Ngai wira tondu wira wa Ngai tukarugama thie ing'aratwa-ini na miaramano-ini andu aria mukuona mumere moke mumoria muikaire kuraya niki kuri na kihuruko wa ithe witu atirira andu aitu Isaiah 55 verse number 6 au niho ngurikiria umuthi thaa ciakwa ni ciathira au niho ngurikiria my time is gone. I'm there, Bishop. Thomera verse 6 mathai Jehova hindi iria angioneka ona mumukaire hindi iria ari hakuhi mundu uria mwaganu ni atigane na mithiire iyo yake nake mundu uria utari muthingu ni atige kurumirira meciria macio make mathai Jehova ni atige kurumirira meciria macio make ni acokerere Jehova nake ni ukumuiguira tha ni acokerere Ngai witu ni undu ni akiragiriria wohaniri ni gukorwo meciria makwa
timo meciria manyu meciria ma Ngai timo manyu kana methire yanyu igatuika ta methire yakwa oguo niguo Jehova ekuga atiriri mathai Jehova ri tondu we ni ukuhiriirie ucio murigainie muno ndumuhunjirie handu hakwa mwire matha Jehova riria kuoneka tondu kwa hindi atonekaga kwa hindi akiraga mumatha riria aroneka riria aroneka nigucokeria Ngai ngatho andu aria marahukite ha makamenya iheo ciao Margaretire waikaraga mwena uria ndwamenyaga wiki thanks to God tondu nginya kwe hindi ungiingiriria kirathi kia ngurwe mukiage konacio na we nduri ngurwe mwana mpotevu ora kwao ekorire ngurwe ya gwitua to marianagira nacio no Ngai ni mwega you came to realize your gift and your talent and you'll go far amen matha Jehova riu angioneka mwana ithu itu matha Jehova riu angika atia angioneka don't mind too much about yourself forget the area aliyopita okay whatever pulls you down forget about it matha Jehova riu angioneka tiga kumakiwa umire kwa thomeire gukwanyu kuciaritwo no gutiri mundu wa praga kuria guciarwo koni ndaru wakwa prae baba ngire njengo wa karume no igua good brother matha Jehova riu angika atia seek his face kegwire undu umwe keije mwire chani wambie ndugu zangu Ibrahim mundu gwitwa Musa acaririe Ngai nginya makioneka no kiriekire ni gutigira gwetha cieko cia Ngai ciama ciake akajia gwetha mithire yake na mundu etha Ngai ni amuonaga amuthaithira kimura we witagwo atia kwanyu niku unjaragiria wi kihinga ngamenya no wiu ndoira njiraga andu uria witagwo kwanja muthenya mundakuririe ngwira Firao witagwo atia ukinjira ciugo njoru muno tethi ngauga ni wewe uria we utoire uria uturaga kowe trude kuri kunjira uru muno tethi ngauga ni uria we na aturaga uria aturaga ndenda riu mothe nguone tutigucoka kwaria na mundu itare ndona koni kukumatha Ngai ukare utuanane Ngai akiona njambero ni atindirira ndenda kumwira kanitha wothe gutire mundu ungicaria Ngai age guka akira Musa oka akona kunyona orenda ni hoke andu eri haha akona kunyona orenda ri kanguonia ni ukunyona we ndona ni undindireire muno ni ungire muthuri uyu ukandu eri thank you akiri ukama hau rora na guku andu aya mari nawe rora na kou mwatukaine ta uyu na mukuha kweneriria nini mwatukaine ta ucio Ngai agoka agitindekereria Musa ho gutindekereria oguo kimugarura uthiu muhatikei akihatikwo ni mahiga hau mwatukaine igaikuruka hau mwatukaine good ahihinyetwo nginya mutu oguo Ngai akigera haha no ageririe mugongo kamura riu nderoka rora riu ngihituka unyone agika mugongo oguo Musa na ndoi kana wari wa nyamu cia Ngai imwe kana ni njogu kana ni nguru yagerire kana ageririe one of his animals no ni onire mugongo ahihinyitwo ni mahiga nginya kaigua ruo niguo ndakanacoke mutugo ta ucio tondu Ngai ni aramwira atiriri wanyona ni ugwika atia ni ugukua nake akauga ca kenguone ahituka kimura ndingikuonia uthiu ungiona uthiu ni ugukua koguo na njira nguhi tiga nani tiga kwenda kunyona uthiu menya mithire yakwa ndingikuraga menya mikire yakwa ya maundu menya miukire uria njukaga menya mithire uria thiaga na wenda kumenya uria Habakuku ngioka ni gukoragwo heni na ngwa na marume ni nguraga miti na ngakura mahiga mairema ni ndindikaga irema na thina mikuru ngagucia iguru tiga kwenda kuona uthiu rora mithire yakwa akimuona mugongo akiuma hau na guya muingi muno toni a insistire ndirenda gukuona andu itu Ngai nyatucaritie muno nginya atwaga gathi gwetha andu angi nginya atwaga no mungika wega andu amarugamita haha thomera Isaiah 23 Job Ayubu 23 verse number 8 na muthikiriria hato ni ho ngurikiria verse number 8